rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie ugukwa mama matuine iguru gutire kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ muthaka nĩkuo ngatura na ndĩmuonage ugatindĩrĩre waigua kĩũria rugendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rugendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rugendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rugendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rugendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rugendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ngai nĩtwagũtĩĩa mũno na nĩtwagũkumia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku ona nĩ tondũ wa ũnene waku twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai thayũ waku nĩguo ũrekereirie thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũhotanaga twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Twĩhithĩte moko-inĩ maku Mwathani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ahoi mĩhianano, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa marĩ ũthũ na kiugo gĩaku, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa macaragia andũ arĩa athingu nĩgetha mamatamburange. Ngai, twĩhithĩte moko-inĩ maku na twĩ moko-inĩ maku, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩama metagwo amena Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we mũthamaki wa thamaki. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ twakwambararia na twakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ tondũ wa ũrĩa tũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kwambarario nĩwe, niĩ hamwe na nyũmba yakwa Mwathani, twĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, thamaka ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV tũkĩhithĩte thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa maiguaga ruo ngoro na makagĩa na meciria mathũku, arĩa magariũranaga na wĩra waku, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio tũtigithũkanie nao. Mbara citũ ciothe rũa na ũhotani nĩ waku Ngai. Ndanengera na athuri na atumia ya moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhotanagĩra athuri na ũkahotanĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, othe Ngai witũ nĩwe mahotanagĩra. We nĩwe wĩgocithagia na nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku. We nĩwe ũtwaranaga na andũ aku arĩa makwendete na arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Twĩ moko-inĩ maku we Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩ ũhoti, guoko kũrĩa kũhotanaga mbara mũthenya na ũtukũ. Nĩ twakwambararia mũno Jesu witũ, nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Tũrakena nĩ kũmenya nĩ ũhonanagia Ngai, tũrakena nĩ kũmenya nĩ wohoranaga, tũrakena nĩ kũmenya nĩ ũteithagia andũ arĩa marĩ aku, tũrakena nĩ kũmenya nĩ ũcokagia mahoya maitũ, tũrakena nĩ kũmenya nĩ wohorete aciari aitũ, tũkamenya nĩ wohorete arĩa tũciaranĩirwo nao, tũkamenya nĩ ũtuohorete Mwathani na ũgatũtigithũkania na mĩtino yothe na ũru wothe wa ndaimono. Tũkamenya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma Hwai-ini, mũthamaki twĩ moko-inĩ maku na tũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtũgĩria mũno Mũrungu mwega, nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mũnene wa ita. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ. Onayo mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte ũgatua hekarũ yaku mĩthamakĩre, nĩgetha ĩtige gũcoka kuna maathani maku 10, ona nĩgetha ĩrũmĩrĩre kiugo gĩaku na ĩtũũre ĩ mĩtheru, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene na tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Theophilus TV. Ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũrekereria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twamĩneana moko-inĩ maku, ũmĩmanĩnjie arĩ we, ũmĩtaware arĩ we, na ũkinyie ndũmĩrĩri arĩ we. Reke rĩera rĩrĩ Mwathani rĩtwathĩkĩre na rĩtũthikĩrĩrie na rĩtwagĩrĩre tũkĩhunjia ngumo yaku. Rĩera rĩrĩ rĩanahũthĩrwo na maũndũ matiganĩte, no ithuĩ tũhotithie kũrĩhũthĩra na njĩra ya kũhunjia kiugo gĩaku, tũhotithie na njĩra ya kwaria mũgambo waku, tũhotithie na njĩra ya kwĩra andũ aya ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ manaigua maũndũ marĩa marenda kũigua, andũ manerorera maũndũ ma sarakasi na maũndũ matiganĩte, no we wĩ Ngai, reke tũhunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana,
na rĩu nĩtũretĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũkwĩonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩra ũyũ tondũ nĩwe wambĩrĩirie wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ tondũ nĩwe wambĩrĩirie wĩ moko-inĩ maku mwathani. We nĩwe ũkũũtirĩrĩra. Tũngĩwĩhokera andũ no maũbacanie. Tũngĩhoka advice kuma kũrĩ andũ no ũthire. Na tũngĩthikĩrĩria mĩgambo ya andũ nĩ kũgwa ũngĩgwa. No tũngĩthikĩrĩria roho waku mũtheru ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kiugo gĩaku gĩtũtongorie kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru makorwo nĩ warata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũkinya thĩ yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa wendete. Twĩ moko-inĩ maku tũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wĩgocithagia. Na rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũno na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwai-ini. Ũgatwĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ũgatwĩhokera online YouTube. Ona ũgatwĩhokera fan page. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtwĩhokeire Theophilus TV ĩrĩa ĩraiguĩka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na nĩ tũretĩkia kũrĩ o ũndũ ũgwĩka nĩgetha wĩgocithie. Nĩ ndungata yaku Paũlũ maririe na Timotheo makĩrana no twetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩka thutha ũyũ nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai. Ona niĩ no njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka na wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kũruta. Na tũtikũrũgama haha mwathani kana tũhunjie kiugo gĩaku ũrĩa andũ marenda. Ona kana arĩa atongoria makanitha mangĩenda. Tũkũhunjia ũrĩa roho waku mũtheru ekwenda na ũrĩa gũtũteithia. Tũtikũhunjia ũrĩa andũ mangĩciria. Tũkũhunjia ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tũtikwarĩria andũ aya maũndũ marĩa marenda kũigua. Nĩ tondũ andũ mendaga kũigua maũndũ ma kũmagana. Andũ mendaga kũigua maũndũ ma kũmambararia. Andũ mendaga kũigua maũndũ ma kũmagoca. Tũtikũgoca andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũtikũgoca andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ tondũ nĩ makuaga makabutha na makariganĩra. No twagoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aingĩra kaburi nĩ oimaga kuo na akoima na ũhotani. Na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire. Ũcio nĩwe tũkũgathĩrĩria na nĩwe tũkuga nĩ mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩhotane mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai ũhotani witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njetereire gũkuona ta Ngai ũkĩhotana no gĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩaku nĩwe ũheanĩte. No heanaga kĩoneki nĩ tondũ nĩ wendete andũ aku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũthura na gũtwamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova angĩ mateng'eranĩtie na ũtonga na indo cia thĩ. No ithuĩ tũteithie gũteng'erania na mĩoyo ĩno nĩgetha ĩkaingĩra ũthamaki-inĩ waku. Tũteithie gũteng'erania na ngoro ici mwathani nĩgetha ciĩrirĩrie kiugo gĩaku. Ciume njohi-inĩ, ciume ũrĩwi-inĩ, ciume ũmaraya-inĩ. Ona ciume waganu-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme. Moime waganu-inĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia. Moime waganu-inĩ wa mĩthemba yothe. Na matige kuna mathani maku 10 nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Na tũmamenyithie ũhoro wa mwaka wa Ngai ũrĩa andũ mataũtaũkagwo na mataũmenyaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Reke tũmenyithie andũ ũhoro wa mehia na mawaganu mao. Arĩa maiyaga matige gũcoka kũiya. Arĩa mathananagia matige gũcoka gũtharania. Arĩa meihiko-inĩ cia arũme kwa arũme moime ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Arĩa meihiko-inĩ cia atumia gwa atumia moime ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Arĩa marĩ waganu-inĩ wa masturbation moime cioho-inĩ ici cia ndaimono. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mohetwo nĩ mawaganu ma kũragana matige gũcoka kũragana na gũita thakame. Arĩa maiyaga matige gũcoka kũiya. Na arĩa matunyĩte atumia ndigwa mĩgũnda yao na ciana cia ndigwa magatunywo nyũmba ciao. Icokerio ikorwo ciĩ moko-inĩ ma ciana ciaku cia ndigwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona arĩa mahinyagĩrĩria thĩini yaku Jehova matige gũcoka kũmahinyĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Reke hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane. Reke ũtungata ũyũ waku wonekane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke kiugo gĩaku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
twarie kĩo no tũhotithie gũkĩaria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thĩ ĩno nĩ ĩgũthira na indo iria irĩ kuo no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra ũhotani waku nĩguo twetereire kuona Mwathani nĩ tondũ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũtoragio nĩ athamaki a thĩ ona ndũtoragio nĩ itonga ona ndũtoragio nĩ arĩa marĩ igweta kiugo gĩaku nĩ kĩega maũndũ-inĩ mothe nĩ twakwambararia mũno tũrĩ athuri a kĩgongona gĩa Theophilus tũrĩ athuri a kĩgongona kĩa mahoya ma Hwai-ini ona tũrĩ atumia na tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu ona ciana cia ngenge tũkĩinamĩrĩria mothiũ maitũ thĩ na tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga gũthera nĩwe Ngai Jesu mũthamaki wa thamaki ndahitha athuri aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa mumĩranĩtie ngoro nao na arĩa aigua Ngai ndahitha atumia aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya aigua Ngai na arĩa mumĩranĩtie ngoro nao na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩrohotana mũno nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie tũkĩonagĩra na maitho maitũ tũkĩiguagĩra na matũ maitũ kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona rĩu twambararĩtie moko maitũ na igũrũ no tũretĩkia nĩ ũkũhonania no tũretĩkia nĩ ũkuohorana no tũretĩkia nĩ ũgũteithia andũ arĩa marĩ aku no tũretĩkia nĩ ũkwĩgocithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na arĩa mateng'eranagia na Stefano nĩgetha mamorage na mahiga arĩa mateng'eranagia na andũ aku nĩgetha mamaruge na nyũngũ arĩa mateng'eranagia na Shadraka na Meshaki na Abednego nĩgetha mamaikie mwaki-inĩ ona arĩa mateng'eranagia na Danieli nĩgetha mamaikie irima-inĩ rĩa mĩrũthi ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru twĩtigithũkanĩtie na thũ cia wĩra waku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno Ngai wakwa Mwathani wakwa harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai ũhotani waku reke wonekane maũndũ-inĩ mothe kiugo gĩaku reke gĩthiĩ na mbere thĩ ĩno nĩ yaku na ĩ moko-inĩ maku ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma thamaki ĩno ĩ moko-inĩ maku we Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we nĩ ũĩ kũhurunja na nĩ ũĩ gũtungumania nĩ ũĩ gũcokereria na nĩ ũĩ gũtira wega ũguo moko maku gũtirĩ wĩra matangĩruta nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku twĩtigithũkanĩtie na arĩa mahoyaga mĩhianano ona arĩa mathiaga ũgo-inĩ na arĩa mathiaga ũragũri-inĩ marĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ona marĩ arĩa mahikĩte gwitũ kana makahikio rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ti wa kũinainio nĩ ũhoi wa mĩhianano ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ti wa kũinainio nĩ arĩa mathiaga ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ nĩo mekwĩrota kĩgongona rĩrĩa mekwĩrota kĩgongona gĩkĩ nĩo mekwĩorota mathire hamwe na nyũmba ciao na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ũhoro arĩa mohetwo cioho-inĩ cia mĩthemba ĩno nĩ tondũ Ngai nĩ ũhotanaga na nĩ wĩgocithagia Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩhianano kũrĩa ĩigagwo rungu rwa itanda na rungu rwa ikondoro ona igũrũ rĩa mĩrango na thĩinĩ wa nyũmba cia goro mũno ikaigwo ciringi-inĩ twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano twaharagania magongona mothe ma nduma twaharagania ũgo wothe na ũragũri wothe twaharagania mahinya na mothamaki mothe ma caitani twĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ operation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria nĩyo twaharagania na tuokerera na twoiga Jesu witũ nĩ ahotanĩte na arĩa moheirwo gũkũ rungu rwa iria arĩa moheirwo magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano arĩa magwĩtĩkĩtie na arĩa makwendete nĩ mohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki arĩa maikĩirio mĩrimũ ya kũmanina nigetha matikae gũtungata rĩngĩ na matikae kwaria kiugo gĩaku marĩ athuri marĩ atumia marĩ anake marĩ airĩtu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndoiga nĩ mohoka na ndoiga matiĩthire na matiĩkua nĩ tondũ wa ũhotani waku Jesu thamakĩra ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu thamakĩra ngoro citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha thamakĩra mĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũrutaga region igacoka rũru-inĩ rwa ngũrwe no kohora kĩrĩa wokĩte kuohora
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na twĩ hamwe nawe. Twarana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtugi waku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ moĩ gũtungumania na gũtira wega. Maya moko nĩmo megũtũmenyerera, maya moko nĩmo megũtũriĩra, ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, no torania nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Roho wa ũiru ũrĩa andũ a thĩ makoragwo naguo twĩtigithũkanĩtie naguo, tondũ roho wa ũiru nĩ roho wa ũragani, na twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Tũyona thĩ ĩno nĩ ũiru ya kũiguĩrĩire, nĩkĩo ya gũcuririe mũtharaba igũrũ, no ũkiuga wĩra nĩ warĩka na ũhotani ũkĩoneka, na rĩu ikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa hotanĩire na ũkaringĩra ciama me guoko-inĩ gwaku, arĩa metereire nĩ mekwamũkĩra kĩama, arĩa metereire kũhonio nĩ mekũhona, arĩa metereire kuohorwo nĩ mekuohorwo na nĩ mohoretwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa metereire kũigua mũgambo waku nĩ mekũigua, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha. Nĩ harĩwe tũgũtũra Ngai witũ, nĩ harĩwe ũtoranio kuonekana, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai mũtũra muoyo, na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya.
twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwai-ini, na rĩu ndarũthĩrĩria thaa yakwa ndĩrona nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 6, na twĩ mũthenya wa Jumatatũ. Mahoya-inĩ ma Hwai-ini nĩ tũkoragwo namo kuma thaa 1:30 me live mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Theophilus TV, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũratwamũkĩra wega ũrĩa kũrĩ ũrĩ na wĩna hinya na thayũ wa Ngai na ũgooci wa Ngai witũ. Ngai witũ akũrathime, na nĩ menyereirwo nĩ Ngai akahonokia na akahotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na ngoimbũra na ngoiga Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũthamaki wa athamaki, na ngoiga ũhotani ũrĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai arahotanire naguo nĩguo ũtũmĩte akorwo aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, na ũhotani ũcio nĩ ũhotani mũnene, na nĩguo atũtoranĩirie naguo harĩa mũtharaba igũrũ Kalvarĩ. Nĩ njũĩ wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona ũrĩ mwana mũnyinyi, wĩ kũrĩa ũrĩ nĩ watinda na thayũ na watinda na ũtugi wa Ngai. Ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, nĩ njũĩ ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩaku na irotwarana nawe mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ wega wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai, niĩ hamwe nawe tũtungate Ngai mahoya ma Hwai-ini, na nĩyo programu ĩrĩa twambagĩrĩria kuma Jumatatũ nginya Gatano, kuma thaa 1:30 nginya thaa 3, ithaa 1:30 tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ. Na nĩ wega ũnyamũkĩre ũkĩnjĩraga kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, sana sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgetha tũmenye ũrĩa mĩtambo itũ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana ya Theophilus TV, na ndĩrakwĩrĩrio mĩtage TV itũ, na nĩgetha ũkĩmĩhoera ũkamĩhoera ũkenete na ũkagoca Ngai mũno nĩ tondũ wayo. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia, na Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ njũĩ ndetũtiganĩria, na nĩ tũkũmũnyihĩria mũno, na ihinda rĩrĩa tũkinyĩte ti rĩa kũhoya, nĩ ithaa rĩa gũthaitha Ngai, nĩ mahinda ma gũthaitha Ngai, na Ngai athaithwo nĩ athaithĩkaga nĩgetha etĩkĩre kũrũgamia wĩra ũyũ, na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩra ũyũ ndũkanacokio na thutha nĩ mũndũ, na wĩra ũyũ ndũkanacokio na thutha nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No kũrĩ makinya marĩa Ngai atũteithĩtie gũkinyana no tũkinyĩte, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV live, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube live, na arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa fan page live. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũgũthiĩ na mbere no ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũgambo wa ũrĩa Ngai arenda. Matũ maku rĩ, ta mendithie kũigua ũrĩa Ngai arenda. Ta tiga kwendithia matũ maku kũiguaga atĩrĩrĩ, kana andũ nĩ marakũinamĩria, atĩ andũ maroiga atĩa, andũ nĩ maragũtambũra, andũ rĩ maragwĩtigĩra. Endithia matũ maku kũigua kiugo kĩa Ngai, endithia matũ maku kũigua mũgambo wa Ngai. Tiga kwendithia matũ maku kũigua o njukũ theri, tiga kwendithia maitho maku kuona o maũndũ ma gũthira. Ngoro yaku rĩ mĩendithie o kwenda kiugo kĩa Ngai, ĩgatigaga gũthugunda o maũndũ ma waganu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ tũkũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha ũguũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na tũrĩ reference-inĩ cia ibuku rĩa Danieli 7, na twarĩkĩrĩria harĩa Ngai witũ egũtũhotithia na harĩa egũtũkinyithia, tondũ nĩ tuigire tuthiĩ na mbere kahora tũtegũteng'era. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũhotanĩra, na nĩ ũraigua na nĩ ũranyita na nĩ ũrataũkwo, na nĩ ndĩrakena nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa maroiga nĩ tũraigua ngoro ciĩ theru, nĩ tũraigua meciria me matheru, na rĩu nĩ tũrakena nĩ kũmenya hena handũ tũraruta mũgate, hena handũ tũraruta gĩa kũrĩa, hena handũ tũraruta gĩa kũnyua. Ũguo rĩ na ithuĩ tũgakĩgoca Ngai mũno, na tũgakwĩra atĩrĩrĩ tũhoyagĩra mũno no tũnyitagĩrĩra mũno, na ithuĩ tũgakũhoera mũno na tũgakũnyitĩrĩra mũno, nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai tũrĩ hamwe.
Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai amũteithie na mũhotanĩre. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai amũteithie na mũhotanĩre, na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ ihinda rĩa andũ kuma methare matigane na mawaganu. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo makanitha-inĩ, ona kana ũrahotha mirioni 10, tigana na waganu, tigana na ũici. Ona akorwo ũrahotha mirioni 5 na nĩ cia waganu, nĩ cia ũragani, tigana nacio. Ngai witũ nĩ abatairio nĩ ũthingu, na Ngai witũ nĩ abatairio nĩ ũtheru, na Ngai witũ ndaracenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ona wakorwo nĩwe ũnyitĩrĩire kanitha na mathabahu na gĩathĩ gĩtirĩagwo we ũtakinyĩte, ũthikĩrĩrie mũno, na wĩ mwaganu ũbatiĩ kwĩrwo ũtigane na waganu wa ũmaraya, ũtigane na ũthari, ũtigane na ũici, ũtigane na ũhahami, ũtigane na maheni. Mwathani arogocwo. Onakorwo kwanyu ndũhutagio kanitha tondũ kĩhutĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũkuhĩrĩirie hihi mũtungatĩri, tigana na mehia. Jesu ũrĩa tũraria ũhoro wake ndarenda mehia, na Jesu ũrĩa tũraria ũhoro wake ndaramakio nĩ rebu ĩrĩa ũrĩ, ndaramakio nĩ mbeca iria wĩnacio, ndaramakio nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo gũkũ mũhuro wa riũa, aramakio nĩ ũthingu na ũtheru na kiugo kĩrĩa gĩgũtongoretie. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na andũ rĩrĩ mamenyerere kiugo kĩa Ngai, na mamenyerere maathani ma Ngai, na mamenyerere ũhonokio ũrĩa ũreketio thĩinĩ witũ na ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ witũ, tondũ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno ona gũkĩra thahabu na betha. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwathani Gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩ irĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
watari na merire meya narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote saitani mwene dumana itho Madani wadadika hoto Ndiga marugenda ine Nirwa ngaragu na nyota Madani ndoda itireke na linda na magerio Madani wakwebere Niga soka kwa saitani Geregereire moyo Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega ona mwike maundu ma utugi na ni wega ni tondu ihinda riri Ngai atuhete ari na ri ithe witu na ndiretikia ni uratunyita wega uri hari uri ni uratunyita wega na thayo no utugi wa Ngai uri iguru riaku ngetikia Ngai witu ni muhotani na Ngai witu ni muiguatha na ngetikia Ngai witu ni akumenyereire na ni njui twi thiini wa Daniel 7 reference yayo na ni tuthomete wega ariu na ari ithe witu na riri hinya no hotani wa Ngai witu githe duonekanite utorania wa Ngai witu na githe duonekanite Mwathani arogocwo muno ni njui uria Ngai witu arenda tuikare niguo tuguikara ni twahutitie hanini uhoro wa gucokerithia maathani tondu no gwenda ona tugithomaga ona tugithiaga no gwenda tugitengatengerie tutigaikare undu-ini umwe muno na tugitengatengerie ni tondu ni kuri no urutani ungi muritu uria Ngai witu na uria Roho Mutheru ahaririirie na ni wega ririro riroraga kamera na tigua yandi ndikoraga ni ndorire Recho ndakora ni ndorire Njenga ni ndorire uri ungi no Ngai witu ni mwihokeku na ningenaga ni inyui ni tondu woguo munungaga na ndirakwiriria atiriri kaundu gaka tutia kamenyerete uguo ni wega ni tondu woguo muturungaga kanjira bishop mundu aroraga kamera fiu na ndaikara ndorete kamera uguo ni ukunyona wega ti tondu ni ithura hunjiria kiu ni kirangenirie muno ndona ti aria twina wabici ndirahe uhoro ni aria menja ya wabici Mwathani arogocwo na ndiragikena muno ndarikirwo message nene muno haha na mwari wa ithe witu Ngai akurathime na ni tumwendete ni tondu wa Mwathani na tondu mutiri uhinga na ithuĩ na tutiri uhinga na inyuĩ nikio tutiranagirira mundu na uria ungi na nikio twikanagirira muno uthamaki-ini uyu nigetha Ngai witu atutoranirie maundu-ini mothe na rugendo rwa matu-ini ri ti muthako wiho mwathakaga kwanyu he muthako wiho mwathakaga kwanyu Janet Mbogo Margaret Wangari kwi muthako mwathakaga kwanyu na Teresa Wambui na Samuel Gitau na George Kiarie wa Wangware kururia ciana tukanyue mai thiririka-ini rugendo rwa matu-ini ti ruu ati kuria mwanyitanaga uguo mugathi muikurukite amirigitagia ni ngucia ni kuririkana rugendo ru na Josephine Wanja ni muraririkana Wangware kururia ciana tukanyue mai ru ti rugendo rwa matu-ini ri ti kunyitana ciande ati muthie mukanyue mai thiririka-ini ni gutiranirira mundu na uria ungi yes wakorwo nguo yaku ina iroro ukera muratagu nguo yaku ri ina iroro na kuria turathie ri maroro maya matingiingira haria murango-ini rurimi rwaku ri rwina ciugo nduru rurimi ruu ri rutingitikirio gukira haria murango-ini uria mwiri waku ri ti mutheru wina mehia na ne wina waganu ndungitikirio gukira haria murango-ini uria Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno ariu na ari ithe witu na nitukenaga ni uguo muturungaga riu nie na nie muthomithagia mundu uthomithikaga
Fio riu ndikororaga nginya ugaconoka. Mwathani arogocwo muno. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũgĩũka wega nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũrathime mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa reference ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩ, nĩ twathomete thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28, na nĩkĩo gĩatũma nyambĩrĩrie tene nĩgetha twarangio mũthĩ tũcirange, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtwĩhokera ciugo cia gũkĩra kanitha wake thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 49. No rĩrĩa twathomete nawe rĩ, rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro wa gũthoma references kahora twambĩte kũrĩkia ũhoro wa Danieli 7 rĩ, na ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno tondũ mũbango ũngĩ tũbangaga ũkoragwo wĩ witũ, no nĩ wega gũthikĩrĩria mũbango wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na ndona andũ akwa no gũtheka maratheka. Niĩ kũmũrora piũ rĩu nĩ mwĩtĩkie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twathomete thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28, tũtikwambĩrĩria harĩa 49, tũgerie kwambĩrĩria harĩa 46 nĩgetha tũgĩe na understanding ya maũndũ marĩa Roho wa Ngai arenda tu understand na tũmenye. Na tondũ Ngai nĩ andeithirie ũhoro wa references gũcithoma kahora, na ngĩrwo ndige ihenya rĩ, nawe ũkĩnjĩra na tũgĩtĩkanĩria rĩ, na tũkĩiguanĩra rĩ, rekei tũthome o kahora. No nĩ ngwendaga tũingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani, na nĩ twamĩthomete nawe, na tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 46. Na tũtanambĩria hau 46 rĩ, tareke twambe tũthome harĩa 44. Twambate hanini tũke tũikũrũkĩte ũguo ĩ, tondũ hena maũndũ ingĩenda gwĩciria rĩrĩ, twĩcirie ũhoro wamo mairumi iria twĩragwo nĩ igagũcokerera. Mwathani arogocwo, na ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu, nĩgetha tũke rĩu tũke tũingĩrĩte haha kuma 46 tũke ũguo, nĩgetha tũinyitithanie na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa ithe witũ Danieli, brother Daniel. Mwathani arogocwo mũno. Ngai na ndaga kũmũrora rĩu mũnjĩre bishop rĩu ndũratũrora mwene ũrĩa ngwathĩka. Ta nderirwo gaka nĩ kahingagwo gatikome, niĩ ndiũĩ rĩu ndĩkahingaga, we ndingĩenda gathire narua tondũ nĩ wakĩmenya tũrorete Christmas na andũ handũ akwamba gũkũgũrĩra highlighter rĩ, mahote kwamba gwĩciria ũndũ ũngĩ. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 kamũra-inĩ ka 44. Gũcokerithia Maathani rĩ, na gĩthũngũ ĩtagwo atĩa, na gĩthweri ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Deuteronomy chapter 28 verse 44. Kumbukumbu la Torati, na gĩthweri ĩkatigwo ĩtagwo, Ngai arokĩgocwo. 28 verse 44. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tarekei tũthome. Ũcio nĩ agakuohoragĩra indo, nowe ndũrĩ kĩndũ ũkamuohorera. Ningĩ atuĩke tarĩ mũtwe, nawe ũtuĩke ta wĩ gĩthita. Gĩthita nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta wĩ mũtong'oe. Mwathani arogocwo mũno. Gĩkũyũ gĩkĩ kĩa Biblia ĩno ngwĩraga nĩ kĩrĩa kĩritũ na nĩ kĩrĩa gĩa thĩinĩ, na kĩngĩhũthio rĩ, tũtingĩnyita na tũtingĩtaũkwo. Na kanitha ũrĩa waikarire thĩ ũgĩciria atĩ ũhũthahũthĩrie Jehova wĩra rĩ, nĩ waritũhirie. Nĩguo ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ kũgwa magũire, acio magũire mu. Mwathani arogocwo, na matiendaga kũigua ngiuga ũguo, tondũ Roho wa Ngai nĩwe tũtaũragĩra maandĩko, na nowe ũngĩhũthia. Ũguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩhũthĩtio na gĩkarutarutwo, no andũ maikarire thĩ, na nĩ ũrathi ũrahinga. Na ũhoro wa kũrutaruta Biblia rĩ, ũrĩ thĩinĩ wa Mathayo, atĩ ũrĩa ũkarutaruta na ũrĩa ũkongerera. Nĩkĩo kĩratũma one matũhũme maingĩ ũguo. Kamera kũratuĩka ti njega, ti kiria ũguo. Kamera ĩno nĩyo ĩrĩa the best, niĩ njoyagwo na ĩrĩa the best. Ngwĩciria gwĩ kũndũ settings irarehe kĩrĩa, no nĩ kũrorwo kana nĩ matawa matakĩtie mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mũgũthondeka. Ngomakĩte ningĩ ndigakorwo nĩ kĩbungo bungĩte upside down. Rĩngĩ ndiũkaga gũkũ kanitha-inĩ bungĩte cati ũguo, mũkanjĩra bishop nĩ ũbungire cati ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ucio nĩagakuohoragĩra indo, no we ndũrĩ kĩndũ ũkamuohorera. Ningĩ atuĩke tarĩ mũtwe, nawe ũtuĩke ta wĩ gĩthita. Mwathani arogocwo na ũkururĩre. Irumi icio ciothe nĩigagũcokerera na nĩigagũthingata ũgwatwo nĩcio, o nginya ũninwo o kũninwo biũ. Nĩgũkorwo ndũigana kũigua mũgambo wa Jehova Ngai waku, ũmenyerere maathani make na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa agwathire wĩkage. Irumi iria Ngai witũ arumĩte thĩ nacio rĩ, nĩigagũkinyĩrĩra. Irumi icio Jehova Ngai arumĩte thĩ nacio nĩigagũkinyĩrĩra we. Wona woina maathani 10 ma Ngai, na wona wehera njĩra-inĩ cia Ngai, irumi icio nĩigagũkinyĩrĩra. Na irumi cigagũkinyĩrĩra atĩa? Gũtirĩ hĩndĩ mĩtino ĩgathenga moko-inĩ maku. Gũtirĩ hĩndĩ mogwati magathenga moko-inĩ maku. Na gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa na thayũ. Na gatagatĩ-inĩ ka irumi ici rĩ, igĩgũcokerera rĩ, nĩ mbara ĩgakorwo ĩho, nĩ ũru ũgakorwo wĩho. Ũguo nĩ wega gwĩtaũkwo na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo ũyũ wa Ngai. Thĩna ũrĩa thĩ ĩrorete thĩinĩ waguo rĩ, ĩrorete ũhoro, thĩna wa thĩna ĩrorete ũhoro-inĩ wa 666. Na thĩna ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ na nĩ ũgũkorwo wĩ mũru. No kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ arĩa mekũhingio rathi ũrĩkũ? Nĩ arĩa mekũhingio rathi ũyũ. Na kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ, nĩ arĩa mekũhingithio rathi. Na maandĩko no ũririkane harĩa Kũguũrĩrio 13 tũgĩthoma ĩgĩũka kũrĩkĩra tũkiuga atĩrĩrĩ, haha nĩ ha ũũgĩ. Na harĩa rũgongo ũririkane tũrathomirie atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩ na gũtũ gwa kũigua nĩ atĩa? Nĩ akĩigue. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Irumi iria irakora thĩ rĩ, ti iria ciarumanĩtwo nĩ aciari, haha ũnyite mũno, na nĩho hatũma njoke na hau. Mathĩna marĩa marakora thĩ rĩ, ti irumi iria ciarumanĩtwo nĩ thoguo kana gukaguo tondũ no akorwo arĩ mũrumani mũno, maitũguo kana cũguo no akorwo arĩ mũrumani mũno tondũ aciari acio tene rĩ, gũtirĩ kiugo matangĩagwĩtire. Ti irumi icio iratũcokerera na ticio iratũkinyĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno. Irumi iria iratũkinyĩrĩra rĩ, nĩ cia kwaga kũigua mũgambo wa Ngai, nĩ cia kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩkĩo rĩrĩ, tĩri witũ nĩ mũrwaru na nĩ warumĩtwo tũngĩaga kũigua na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Mĩrĩ ĩno itũ rĩ, nĩ yaikĩirio mĩrimũ na nĩ kĩrumi kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Irio citũ iria tũrĩaga rĩ, nĩ ndwaru, nĩ ndwaru. Nĩ mũronire andũ mahetwo nyama thĩinĩ wa supermarket-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa Kenya, ũgatuĩka gehakagwo ndawa ĩtũũra ĩrurĩte kũrura. Nayo mĩrimũ ĩrĩa andũ arĩa magũrire kũu rĩ, tondũ nĩ kũgũrwo yagũragwo, mĩrimũ thikũ ici nĩ kũgũrwo ĩgũragwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩna goro Kenya ta mũrimũ. Mũrimũ nĩ kũgũrwo ũgũragwo. Tondũ ndawa icio cia gũthondeka nyamũ icio nĩ ciũĩkaine, nĩ irehaga mĩrimũ ĩtiganĩte. Na we ũthire kuoera bamĩrĩ yaku nyama, ta niĩ ona ndarĩ mũgũri nyama mũno nduka-inĩ icio, ũthire kuoera bamĩrĩ yaku kanyama, tondũ nĩ ũrona kapakĩtwo wega, no kahakĩtwo ndawa ya gũtũma ndawa nyama ĩyo ikare ĩrendi, ĩraikara ĩcainĩte gũcaina atĩ ndĩracenjia. Na nĩma warora na ithuĩ anga rĩngĩ no tũgĩthekia andũ rĩ, warora ũkona ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa mwana thĩnja kwanyu, ngi cioyagĩrwo kĩhato. Ngi nĩ tondũ wa kuoerwo kĩhato harĩa harathĩnjĩrwo rĩ, atĩ nĩ kũmenyekaga kanyama kau nĩ kega. Mwathani arogocwo mũno. Irio citũ rĩ, cikĩrumwo, na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo ũhoro wa kĩrumi kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo. Nĩ njũĩ wanarumwo nĩ aciari aku, wanaruma ciana ciaku,
na nĩ ũbatie nĩ warie kĩrathimo igũrũ rĩa cia angĩkorwo ciana kũng'ũrĩkia na angĩkorwo wanaria ũru igũrũ rĩa cio, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrathimana, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekania mĩrigo ĩrĩa andũ matitikanĩtie. Mwathani arogocwo. Irumi iria irarĩa thĩ rĩ nĩ ici irumanĩtwo nĩ Bibilia, nĩ tondũ wa kwaga kũigua uge wa Ngai na nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũratwarana. Ũgakoraga rĩrĩ marigo marĩa marendio thoko rĩ nĩ ndawa marathecwo nĩgetha maikare marurĩte. No ũkĩmaruta thoko yo ũkĩmakinyia gwaku mangĩtwĩrĩgĩte kũgũra handũ na Reverend Lecho, na Reverend Lecho nĩ anganĩtie ngĩmwĩra maya rĩ maroneka me mathaka mũno, akĩnjĩra hatirĩ wĩra, maya nĩ ma ndawa theri. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Ũkĩmainũkia mũciĩ rĩ thutha thikũ ĩmwe rĩ makambĩrĩria kũbutha haha mũico-inĩ. Ndũkanakenio nĩ irigũ rĩu wonaga rĩ icanũku atĩ rĩtirĩ na kadoti ona kanini. Marigo mega nĩ marĩa mena doti meruĩte na makahora. Ndawa icio Githii itiragĩthondekwo nĩgetha marigo maya merue na mathaa merĩ, nĩgetha mũndũ ũyũ one mbeca na agĩtonge narua mũno agũre Mitsubishi F8 ya kũgĩra marigo na gũkũ Kĩrugoya. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa irumi rĩu cia thĩ nĩgetha tuone atĩrĩrĩ tũkwambĩrĩria ha na tũgũkinyia ha na tũmenye tũhĩtĩirie ha ariũ na ithe witũ. Ongorwo nĩ pore githĩ to tuonagio no kũrĩ kũndũ ndiũĩ kana ikĩhakagwo ndawa ingĩ na angĩ no ũrore guonete hakĩtwo ndawa na furacie. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ nĩ marabatara gũkorwo me careful mũno ona makĩrĩa matunda na tũgĩathagĩrwo matunda nĩ mandagĩtarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũgakoraga irio icio ciĩ citũ rĩ nĩ twacithũkia. Kĩrumi rĩ tũgakĩrĩa kĩmwena-inĩ wa irio tũgakĩingĩria nda-inĩ citũ. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ arĩa mendagia matunda rĩ nĩ moĩ kũrĩa ndawa icio ciumaga. Andũ arĩa mendagia nyama rĩ nĩ moĩ kũrĩa marutaga ndawa icio cia kũnina ngi na kũiga nyama ĩ fresh. We ũtendagia rĩ ndũngĩmenya. Tauni no ũnjũririe atĩrĩrĩ kũrĩa kũrĩ kĩrĩma kĩega kĩa Mahoya, kũrĩa Ngai aharũrũkaga, kũrĩa gũtarĩ thuya, kũrĩa gũtarĩ ngũngũni, nĩ ngũkwĩra tondũ nĩyo area yakwa. Mwathani arogocwo na kiugo kĩa Ngai. No ũngĩnjũria ũhoro wa nyama rĩ ndiũĩ, no nĩ njigua tondũ rĩrĩ nĩ ndĩroragĩra TV ya Theophilus TV, na rĩrĩa rakĩrehe mohoro na rĩrĩa rĩkĩrehe riboti rĩ githĩ to tũrakĩona tũkaigua icio nĩ nyama ciekirwo na nyama nĩ itũrĩte ciĩthũkie. Githĩ ndwaririkana ona haha rũgongo ũrorete kĩnũngi ũgĩthiĩ kũhĩtũka Naivasha hau Naivasha rĩ githĩ tũtiarĩa nyama cia bunda mũno na cia Wambũi Mũrĩndo. Na ũgathiĩ nduka-inĩ ũkarora rĩrĩ aya ika ng'ombe ĩno yarura atĩa maguta ũkoiganĩria harĩa hanoru na hĩndĩ ĩyo na Wambũi Mũrĩndo kana bunda. Tondũ rĩrĩ andũ rĩ nĩ arume kĩrumi-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ gũgoka andũ eyendi na andũ endi mbia na mbeca ici kuma kũ? Cikuma nginya kũrĩ indo iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari ya Kenya gũkorwo ikĩendio. Cikuma ndawa-inĩ cia kũrebia to tinjĩtĩkĩrie, ndawa cia kũrebia tinjĩtĩkĩrie. Cikuma gatagatĩ-inĩ ka bangi, cikuma gatagatĩ-inĩ ka wendio ũcio na ũgũri wa nyama na matunda mathondekwo na matiritwo. Kĩrumi gĩkaingĩra kĩa Ngai. Ndenda kwaria ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai ũmũthĩ. Na kĩrumi gĩkĩ gĩatũkinyĩrĩra rĩ mĩrĩ ĩno itũ ĩgakorwo nĩ yathaha, hekarũ ĩno ya Ngai ĩgakorwo nĩ yathũka. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ thĩ nĩ nume na kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩkinyĩrĩire thĩ tondũ andũ arĩa marĩ kuo rĩ kĩndũ kĩrĩa marekĩrĩra mũno nĩ ngumo, kĩndũ kĩrĩa marenda mũno nĩ igweta, nĩ subscribers aingĩ, na andũ maroiga atĩ ũhoro wakwa, andũ manyonaga ndĩ smart, andũ manjĩciragia moragia kũrĩa ngũraga nguo, andũ moragia kũrĩa thondekagĩrwo njuĩrĩ. Maũndũ macio nĩmo andũ matindagĩrĩra na nĩkĩo ũrona ona waingĩra woro-inĩ cia andũ. Na reke ngwĩre ona ũngĩkona mũndũ ũratinda kĩrĩa social media-inĩ ona mũtumia waku kana ona mũthuri waku kana ona mwana waku ukamenya he kĩndũ kĩhĩtanu meciria-inĩ tondũ ndarona time nginya ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ Saitani nĩ arutũrũrĩte andũ ũhoro-inĩ wa gũtuĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, akamendithia maũndũ marĩa mahũthũ megũtũma matinde magĩtheka, megũtũma matinde makenete. Mwathani arogocwo mũno tondũ maandĩko nĩ moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Bwana asifiwe,
Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩkĩo ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa Danieli ndwambĩrĩria haha tũrambĩrĩria gũthoma Danieli 7 nginya ha gũcokerithia maathani wĩho, na ndĩrakwĩrithia atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Musa. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra ũguo Friday, na tondũ ũcio naguo wakĩandĩkĩtwo nĩ Musa rĩ, tareke tũigue kana Musa nake nĩ arĩtie ũhoro wa thĩ ĩno. Thĩ ĩno tũrona ta ĩ thĩiniĩ o wa thĩiniĩ wa New Covenant 2, nginya thĩiniĩ wa Old Covenant, nginya thĩiniĩ wa New Covenant, na gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩra gĩkĩ ũngĩtuĩria wega rĩ gĩtingĩkũhĩtithia. No rĩu andũ ningĩ marutĩtwo kĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa Musa magatwarwo kĩrĩra-inĩ kĩa mĩhĩrĩga na kĩa ũndũire, magathĩnjithio ta thai, magathĩnjithio thakame, tondũ maandĩko nĩ moigĩte, na maũndũ macio magongona macio mothe marutagĩrwo gĩthaka na marutagwo mambũri na ng'ombe, igathĩnjwo, nĩ tũkũmathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, naho hau rĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, wĩmenye na ũtige kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, ũtige kũrũmĩrĩra mũingĩ, ũrũmĩrĩre ngoro yaku, meciria maku na kiugo kĩa Ngai, tondũ kĩrĩndĩ rĩ kĩahota gũkũhĩtithia njĩra. Njika nĩ wataũkwo ũhoro wa irumi, na wakorwo nĩ wataũkwo uge nĩ ndataũkwo bishop ũhoro wa kĩrumi, tondũ kĩrumi mũrenda mũigua atĩrĩrĩ, baba akĩrumana mũgũnda ndũkanahandwo thara, baba mami witũ akĩrumana akiuga gũtirĩ kĩndũ gĩkanyita moko, cũcũ witũ nake akĩnuma akĩnjĩra ndigateithĩka. Tareke twambe twĩcirie ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai nĩ gĩkinyĩrĩire mũhuro wa riũa ũmũthĩ. Kĩrumi kĩa Ngai nĩ gĩkinyĩte gũkũ thĩ ĩno ya Ngai. Ndwari ici twĩrĩtwo ũhoro wacio thĩinĩ wa ndariri, thĩinĩ wa gũcokerithia maathani rĩ, irumi ici twĩrĩtwo nĩ igatũcokerera rĩ, irumi ici twĩrĩtwo nĩ igatũcokerera rĩ, nĩ itũkinyĩrĩire. We nĩ ũcionete? Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩa ithe witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩu kĩa Ngai nĩ ũkĩonete? Okay. Danieli na harĩa rĩ, thĩinĩ wa Danieli 7 rĩ, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa Danieli 8 rĩ, na Ngai witũ atũteithie na tũhotithie rĩ, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania rĩ, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria na ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, maũndũ maya nĩ tũkũmakora kuo. Mwathani arogocwo mũno. Maũndũ maya nĩ tũkũmataũkwo, maũndũ maya nĩ tũkũmanyita. Ũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo. Atwendete naguo tondũ atũthaithaga kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, ũmenye nĩ wendo, ona rĩu ũgũkinyĩrĩire, ũgakorwo ũrĩ haha, ũthikĩrĩrie nĩgetha ũtaũkwo, ũtige gwĩciria ũhoro wa irumi cia family, wambe weherere mĩkĩre ya maũndũ ya nyũmba yanyu kana ya mĩhĩrĩga yanyu, twambe tũingĩrĩre kĩrumi gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩtũkorete twĩke atĩa. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ona akorwo gwaku mũciĩ ndũroiga mbu nĩ ruo rĩ, mũratagu ena ruo, na warora mũrimũ ũrĩa mũratagu arwarĩte rĩ, ũkamaka, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ thĩna ũrĩkũ? Andũ mekire nginya harambĩ cia mbirũ cia thibitarĩ makĩmaka, makĩnoga, andũ mathikanĩte, andũ makanoga. Ariũ na arĩa ithe witũ, kĩrumi kĩa Ngai nĩ gĩtũkinyĩrĩire. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tume kĩrumi-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai? Tũgwĩka atĩa nĩgetha twĩtigithũkanie na ũũru ũyũ gĩtũkorete? Ariũ na arĩa ithe witũ, Mwathani arogocwo. Githĩ to tũkĩrũgamire njĩra-inĩ cia Ngai? Githĩ to tũkĩrũgamire kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũthingate Ngai ũyũ mũno na tũmũthaithe mũno nĩgetha athaithĩke? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 45 we, nĩgetha ũigue. Njokere rĩngĩ na gũcokera rĩngĩ ka 44 na 45, na tũreranie tũtigakorwo na ihenya. Ũcio nĩ agakuohoragĩra indo, no we ndũrĩ kĩndũ ũkamuohorera. Ningĩ atuĩke tarĩ we mũtwe, nawe ũtuĩke ta wĩ gĩthita. Nona nĩ warigia na nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩkĩ wĩ wa mbere. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 45. Irumi icio ciothe nĩ igagũcokerera na nĩ igagũthingata ũgwatwo nĩcio. Nĩ igagũcokerera na kwanja rĩ, haha he kiugo ndĩrenda twambe twĩcirie brethren, andũ a Ngai, na ndaga kũrora kamera mũnjĩra na bishop ndũratũrora.
nderirwo ndimurorage na ndikamwitigire we ni ngwatheka muno ni ati ni igaguthingata no ikindu kiraguthingata gitiumaga gwaku mucii uthikiririe wega mundu na mwari wa ithe witu kindu giothe kiraguthingata gitiumaga gwaku mucii wathingatwo ni kirumi gia cancer he umenyererei tondu to gukorwo mwanake waku uria mukuru egukua ni cancer muireti waku egukua ni cancer kana kao kanini kanyitwo ni leukemia ciana cirarutire cancer ku leukemia murimu wa kunyua thakame na urarwara ciana nyinyi ndi ciana cigana ithikitwo ni tondu wa murimu uyu wa leukemia tutitaukwo ine kirumi kia Ngai tumenye atiriri tugukinya makinya mariko mwathani arogocwo tukugerera njira iriku nigetha Ngai uyu atuiguirire tha na turirikane no ikyo tumaga wone thibitari ri ni gukoragwo na history kwanyu ri andu aria makiruta wira thibitari githi mutioi kwanyu ri ni kuri mundu uriraga maitho ni kuri mundu wa diabetes ni kuri mundu uturagwo ni mugongo murimu ucio ri ni wa muhiriga tondu riri murimu ucio ni guthingata uthingatite nginya ruciaro rwaku no rendo tigirire ni wangaria na ni wahukia ni tondu thino niyo ina kirumi na tukinyangite kirumi ni kiu iguru tondu ithui ni twaremirwo ni kugaruruka na tugitiga njira cia Ngai mutura muoyo na twatiga njira cia Ngai mutura muoyo mandiko moigite ati mungikanjigua na munjathikire Ngai ageka atia mugikaga kunjigua na mwage kunjathikira ri Ngai ageka atia mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha bwana asifiwe ithe tutioi mugikanjigua na munjathikire uria Ngai ageka tungikaga kuigua Ngai uyu na tumwathikire githe tutioi uria Ngai ageka githe tigwo madu na hau koja tuthomaga iguru no tutitaukagirwa atiriri ni tukarumwo hamwe na njiarwa citu maciaro mada ya atumia ni makarumwo maciaro ma mithirimo itu turia rume ni makarumwo mwathani arogocwo na magererio thina-ini na magererio ruo-ini ni tondu wa kwaga gwathikira Jehova Ngai ni turumitwo andu a Ngai kana tutirumitwo the kwina thayo kana gutire na thayo the ni gikeno gikuo kana ni uru wikuo ni ruo rwikuo kana ni mitheko ni maithori mekuo kana ni mitheko mwathani arogocwo muno niki twikite githe ti kuma njira-ini cia Ngai na nikio gitumaga wone ni kuri athuri aruru muno matendaga atumia ao makiingira kiugo-ini kia Ngai na makimathia kiugo kia Ngai na ni kuri atumia aruru muno matendaga kuona athuri ao makimathia kiugo kia Ngai ona athuri matendaga kuona ciana ciao ikimathia kiugo kia Ngai ciana kena cia iritu no Ngai atuiguirire tha ni tondu wa Ngai uyu kunyararwo ri kirumi kiu ni gikwihanda gwaku na gikwihanda wiroreire mwathani arogocwo muno gikwihanda wiroreire na gikuhinga wiroreire ni tondu wa Ngai ucio nyararite ukamuruta mucii gwaku ukamucokia na guku githaka ukaruta Ngai gwaku mucii ugatua ti Ngai mwathani arogocwo muno ariu na ri ithe witu rekei tuigue mugambo wa Ngai na twathikire Ngai uyu taracenjia na Ngai uyu taragaruruka na Ngai ni ari tha nyingi na ni ari utugi muingi bwana asifiwe sana ucio no tuthiite wega na nituranyita uhoro wa kirumi kiu kia Ngai mikire ya maundu ri ya andu itari atia mikire ya maundu ya andu ni garurukite andu maiyite makaiya nginya makanitha andu maiyite makaiya nginya indo cia Ngai atumia ndigwa moigithitio bu makarorana hamwe nginya ni mawakiri ni maroya magikinyira indo ciao makainuka na twana karetwo roya wa dafi mwathani arogocwo na thire gukinyira kihoto mbeca ciake tondu muthuri we ri kuri arutaga wira ri ndarihirwo benefits riu athie kwa roya kamurora mwathani arogocwo waganu ukaingira kila mahali athie kanitha-ini kuhoerwo nigetha maundu macio mahinguke ri agakora mutungatiri mwathani arogocwo waganu ukaingira kila mahali thine nume kana ti nume ariu na ri ithe witu
Danieli akirota kiroto akiona muraika arungi. Daudi akiona muraika arungi ekihuhiro-ini kia ngano kia Arauna Mũjebuzi, na ni uhoro tuthomete muno. Mwathani arogocwo. Umuthi muraika ni arungie niki? Ni tondu kirumi giki giathe ni gitunyitite nginya meciria-ini maitu na ngoro-ini citu ona mĩĩrĩ-ini no itu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Githiri na tũrĩ tungata-inĩ wa mahoya ma Hwai-ini ũrĩa tutungataga hamwe niĩ nawe, na ũnyitirĩre na niĩ ngũnyitirĩre. Mwathani arogocwo muno. Na twĩ thĩinĩ wa live Theophilus TV, na twĩ live YouTube na fan page. Na Ngai amũrathime muno inyuĩ mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa maraigua ndũmĩrĩri ĩno, reke makinyĩrĩre na matuĩke a gũcenjia na kũgarũrũka. Mwathani arogocwo muno. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩrĩa kwahunjagio gũkerwo atĩrĩrĩ gwĩ thayũ. Rekei tuge kwĩ waganu. Waganu nĩ mũingĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ ihiko cia arũme kwa arũme no kuongerereka irongerereka rĩ, na ihiko cia atumia na atumia no kuongerereka irongerereka rĩ, kigongona kia masturbation no gũtherema kĩratherema rĩ, kigongona gĩa Sodom and Gomorrah no gũtherema kĩratherema rĩ, nĩ gĩkeno kũrĩ kana nĩ kĩrumi. Mwathani arogocwo. Twarĩa mboco ici turahanda rĩ, to turagĩcihanda na ndawa nĩgetha iteng'ere rĩ, nĩ ikwagĩrĩra mĩĩrĩ ĩno. Bwana asifiwe. Niki gĩtũmĩte nginya irio citũ irumwo, niki gĩtũmĩte nginya mĩgũnda itũ ĩrumwo. Githĩ ti waganu witũ ũtũrutĩte moko-inĩ ma Ngai? Na nĩ kũrĩa tũtangĩrwo kanitha-inĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrutaga, na ithuĩ kwanja nĩ ithuĩ, no menya nĩ ithuĩ tũgũragĩra rĩngĩ bishop witũ kĩrĩa baithikiri kana gakari. Ũguo ona ũngĩagana ndũngĩũrio mũno, bata nĩ ũkinye Sunday tene na uge nĩ wĩhia wakwa maita mana kana matano, ũcoke rĩu ũkĩrute kĩrĩa ũraruta. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, ariũ na arĩ ithe witũ, ũiru rĩ, ta njĩrai ũingĩhĩire kũ? Ũiru ũingĩhĩire kũndũ gũtatũ kũrĩa ũtabatiĩ. Ũiru ũingĩhĩire kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ũkaingĩhĩra mĩciĩ-inĩ, no ũkaingĩhĩra biacara-inĩ, nginya na mawĩra-inĩ mũgendi wa kana. Na nĩ tũrĩ gũthoma ũhoro wa ũiru. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathuka, mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru, na ũiru na njukũ nĩ mĩrimũ ĩninaga andũ. Bũrũri wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. Andũ mangĩmenana na andũ a itũũra mamenane, othe nĩ kũninana mekaga atĩa? Maninanaga. Kakwĩ rũrĩrĩ rũmenanĩte ta rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, to Gĩkũyũ kĩu kĩngĩ gĩtiendaga gũkĩrwo. We, macindano marĩa makoragwo gũkũ na ti ta Morogi, nĩ macindano ma marĩtwa na ngumo na mbeca. Ngai witũ arotũteithia. Rwĩmbo rũu nĩtũkorwo naruo, ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ,
yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa kĩrumi gĩa thĩ ĩno, kĩrĩa tũrumĩtwo nakĩo nĩ Ngai. Ngakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrona ta gĩtũkinyĩrĩire we? Tondũ nawe nĩ ũgĩthomaga maandĩko. Ndigakorwo hihi nĩ ndĩrona maũndũ, nĩ mũhunjia rĩngĩ nĩ onaga maũndũ marĩa arenda kuona. Mwathani arogocwo mũno. No ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, nĩ ĩtũkinyĩrĩire. Irumi ici tũrumĩtwo nacio atĩ nĩ igagũthingata, ũgwatwo nĩcio o nginya ũninwo, o kũninwo biũ, nĩ gũkorwo ndũigana kũigua mũgambo wa Jehova Ngai waku, ũmenyerere maathani make. Ta njĩra atĩrĩ, ta reke tuoe kĩrumi kĩmwe, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Nĩ waingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano, kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩgũtigana nawe. Ũgocio ũhoi ũcio wa mĩhianano ũgũgũcokerera, na ũkarigĩrĩria gũkua wĩ mũritu. Ũkarigĩrĩria gũkua wĩ mũritu. Na tarekei ndĩmũhingũre maitho hanini, na tiguo ĩ, no nĩ njũĩ nĩ kĩndũ 65%. Andũ aingĩ arĩa marĩ ũtonga wa kwĩyonera na njĩra ya ũiti wa thakame, na andũ aingĩ arĩa marĩ ũtonga wa ũhoi wa mĩhianano, magĩkinyia mĩaka 56 nĩ mambagĩrĩria gũtebahamu. Na nĩ ikarangaga ũkaigua gũgĩtuĩka atĩrĩ, ng'ania rĩ, nĩ ateire karĩko ĩ, ona ndarĩ mũndũ amenyaga memory yorire ĩ. Kĩaya gũkorwo nĩ kĩrumi nĩ tondũ wa kũhoya ngai ĩngĩ. Okorwo nĩ ta mami witũ etagwo Rahab Waithera, ndathiĩ kũrĩ we kũmuona,
although ndagĩtũraga nĩ example ndĩrakĩheana. Ũkaigua akĩnjĩta Kĩmani, ngamũria Kĩmani no nĩ ũngĩ twathomaga nake na kũu mwathomaga rĩ, ũkaigua matũhũ marĩa arakũhe rĩ nĩ mohoi wa ngoma, ndarĩ kiugo nakĩo thĩinĩ wake, matũhũhũ nĩ mwaihũrĩtie thĩinĩ wake. Nĩ harĩ ũmwe ndathire kuona narĩ o mũndũ ũĩkaine bũrũri-inĩ wa Kenya, mũrwaru mũno mĩaka mĩingĩ. Ndakorire nake athĩnĩtio nĩ rĩrĩ nĩ kũrĩa, arĩa mũtu wa kilo 2 na nyama kilo 2 o mũthenya, iherithia na iganaga ũguo. Ngĩrora ngĩona ĩno nĩ ndaimono, na ngĩciria nĩ ngũhoya ndĩmĩohere. Nĩ ndaimono ahunjia mateng'agĩra kuoha ndaimono ĩ, nĩkĩo wonaga Jesu agĩtwara mũndũ keheri-inĩ akamũria atĩ kwanyu rĩ kũhana atĩa, ũkamenya kĩhumo, akamenya atĩrĩrĩ ndaimono ĩno nĩ ya mũthemba ũrĩkũ na thĩna ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na nĩguo ndoiga mĩtu kilo 2 rĩ, ti kuongerera atĩ kana kũrutaruta atĩ nĩgetha ndũkore mĩtambo-inĩ, ũguo nĩguo kwarĩ. Mwathani arogocwo. Na thubu ekagĩrĩrwo kacuku, nĩ mwakorereire maguta meho ma kanyamũ kau, ekagĩrĩrwo hau, na ikara ũguo kũnyua rĩ egũthigina ĩ, na nina kilo icio 2 rĩ ũkona agĩka ũguo nĩ arenda kangĩ. Irio cia tunyanaga rĩ nĩ cierekerio moko-inĩ make aciria ciĩ kĩrumi. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩrora ngĩrigwo rĩu gũkũ Mwathani kũhoyagwo atĩa. Mũtumia wake akĩnjĩra mũtungatĩri wa makanitha ũguo. Ngĩrigwo rĩu tondũ ena mũrwaru ndikũmwĩra kana nĩ baba kana ti baba, niĩ ndigenda gwĩtanio na andũ aganu. Ũguo nĩguo arĩaga. Gũkũ na kaba tũthiĩ tũga no tũkenaga nĩ mũrĩre ũcio, matirataũkwo nĩ ndaimono. Tũkenaga nĩ mũrĩre ũcio tondũ tuonaga mane arĩa mũtu kilo 2 wa ngima tũkahũra rũhĩ tondũ kwĩ hĩndĩ atarĩaga, na nyama kilo 2 na thubu, na hĩndĩ ĩyo hena kacumbari, na nĩ mũndũ mũrwaru. Tũcokagĩria Ngai witũ mũno ngatho na tũgakena mũno. Ithuĩ twambararagia Ngai mũno, nĩ Ngai ũrĩkũ mararia ũhoro wake. Nĩ maramenya gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai gĩkinyĩrĩire mũthuri ũyũ, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa anaiguithia andũ, nĩ tondũ wa mbara na hũrithia andũ, nĩ tondũ wa thakame anaita. Mwathani arogocwo. No kaigua makĩruta wĩra ũrĩa monete Ngai, ici no Ngai cia gũkũ kwao. Rĩu mahinda marĩa gwagĩtuĩkire nĩ tũgũkĩhoya ngĩinũke, nĩ ndahoire ihoya rĩakwa, Ngai ũhithe na ũndirikane, na matiakũranire makiuga amen. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, tondũ ona nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũthomithania ũhoro wa irumi, ũhoro wa mĩgambo, ũhoro wa magongona, wage kũiguo amakoragwo moĩ matingĩnyita. No Ngai atũiguĩrĩire tha ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ na rĩngĩ ndiũĩ nĩ atĩa, no nĩ njĩraga mũndũ no nyende rĩmwe ũkorwo wĩna hau thutha, tigane ta rĩu tũtaragĩtũngana na andũ, tondũ rĩu nĩ wega tũmwĩre tũtiratũngana na andũ nĩ ũndũ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũikarĩte. Ona twathoma tũtirona andũ 1-on-1 nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo na methĩ yothe, nĩ kĩrumi kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire gĩa thĩ. Ũthikĩrĩrie wabici ya bishop na hau mathĩna marĩa ĩrehagwo nĩ kũmako, ona no ũnjiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrumi nĩ kĩrekererie thĩ. Ũngĩ nake indo iria tũraga tunyanaga rĩ, nĩ tondũ ũngĩ nĩ mũici wa mbembe, na ũngĩ nĩ mũici wa mboco, na ũngĩ nĩ mũici wa mbũri, irio icio ikamũrega, ndarĩ kĩndũ arĩaga. Arwara rĩ anungagĩrithio haha kanyama, atĩ endaga kũigua tu kamũcingo ka nyama, tondũ nĩ arumĩirwo irio ici. Mwathani arogocwo. Na ndũkariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa reference ya Danieli 7. Nĩ harĩa nyonire twambabate na hau nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũyũ wĩkĩre hinya na wĩkĩre mũkonde, na ũtaũkwo na niĩ ndaũkwo, ũmenye na niĩ menye, nĩgetha tũtwarane wega. Mwathani arogocwo mũno.
atĩ nĩ igagũthingata ũgwatwo nĩcio ũnginya ũninwo o kũninwo. Ta njĩra ũninwo o kũninwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũninwo o kũninwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũikarĩire kĩrumi gĩtĩ. Reke hũthĩre gĩtĩ gĩkĩ ndĩrahũthĩra gĩkĩ ndareheirwo nĩ mũthuri gwĩtwo George. Gĩtĩ gĩkĩ tikarĩire nĩ kĩrumi, tondũ kĩaya gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩgetha kĩrũgame na gĩkinye haha rĩ, kwĩ moko maitirwo thakame. Ithuĩ tũgĩthiĩ gũcigũra nduka-inĩ tũracigũra na thayũ na gĩkeno. No rĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩgetha kĩganda kĩrũgame gĩa gũkũnja cuma ici na gũthondeka itĩ ici rĩ, kwĩna andũ ma sacrifice-irwo. Nĩkĩo wonaga arĩ wega gũtherithia indo na gũciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Biacara iria tũretĩĩa nacio rĩ, menya atĩrĩrĩ, indo icio ũrendia no kũiga we ũrutaga biacara genuine ya kwendia thimũ rĩ, thimũ ici nĩgetha igũkinyĩrĩre rĩ, haya gũkorwo ndiroiga nĩguo, haya gũkorwo he mũndũ wakuire. Ũguo thimũ ĩno nĩ ya thakame, ĩgacoka ĩgoka moko-inĩ maku, ũgacoka ũgetĩĩa nayo, ũkaga kũmĩtherithia. Mwathani thereria biacara ĩno, tondũ niĩ ndikũrĩa thimũ ici ciumaga na ndikũrĩa ithondekagĩrwo. Na we ũgetheria na ũkeyamũra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ici irumi nĩcio iratũnina na nĩcio iratũrĩa. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie, ti kĩrumi kĩa mami wanyu ndĩraria ũhoro wakĩo kĩrĩa na kũruma, ti kĩrumi kĩa baba wanyu kĩrĩa na kũruma. Icio nĩ tũreria mũthenya ũngĩ, tondũ irĩ oho thĩinĩ wa maandĩko. Gĩkĩ tũraria ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũgĩtũkorete. Githĩ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, mũngĩgathĩka na mũnjigue nĩ mũgekaga ona nona, mũngĩkanema na mwage kũnjathĩkĩra mũgakorwo nĩ maũndũ ta marĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩcio igũtũnina o gũtũnina. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo ndũigana kũigua mũgambo wa Jehova Ngai waku, ũmenyerere maathani make. Ta igua, kwaga kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ na tũmenyere maathani make, nĩmo maratũma tũrĩe mũtu kilo 2 na nyama kilo 2 na thubu wa kacuku. Aya, no ũngĩ ndararĩa. Araroherwo nyama ũguo aracimerio na kĩrĩa. Tondũ andũ nĩ metukanirie ariũ na arĩ ithe witũ. Noguo rĩ tũtingĩenda kwĩrwo mũno, tũtikae kũra kanitha. Sana hĩndĩ ya harambĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũmenyerere maathani make na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa agwathire wĩkage. Wona waga maũndũ maya rĩ, irumi icio nĩ cigũkũninũkia. Mwathani arogocwo. Take tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini-inĩ ga 46 na ngwĩciria nĩ twataũkwo ũhoro wa kĩrumi gĩthĩ. Njokire na thutha hanini reference-inĩ ya Danieli 7 nĩgetha twarangie ũguo twarangia, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kĩrumi-inĩ gĩkĩ gĩa thĩ ĩno tũgũkiuma atĩa. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ no gwathĩkĩra Ngai na gũtua matua mega na marũmu ma gũthamaka ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na kuga nĩ mũthamaki na gwĩtĩkia nĩ mũriũ wa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Take tũthome kamũraini ka 46. Nacio irumi icio ũkagwatwo nĩcio nĩ igatuĩka ũndũ wa kũmenyithania na wa kũgegania harĩwe ona harĩ njiaro ciaku tene na tene. Kaitoro tũteithie mũno. Bwana asifiwe. Atĩ nacio irumi icio ũkagwatwo nĩcio nĩ igatuĩka ũndũ wa kũmenyithania. Ta makanĩro ũri ũrekĩrwo. Ciana ciaku igua na gũkarĩ mũrume nĩ Ngai. Atĩekaga atĩa? Arĩ mbũri ng'ime wiki. Atĩ gũkarĩ billionaire na thikirwo na iratathi atarĩ kĩndũ nĩ kĩrumi nĩ indo kũmũrega. Ndĩrũ na kwĩ mũthuri ũkuaga agakua na ũtonga wake, kwĩ mũtumia ũkuaga agakua na ũtonga wake. Kũndũ kũrarĩithagio matumbĩ na ngũkũ na nginya mbata kĩengei igathira, to mũthuri ũcio nĩ akua kana mũtumia ũcio nĩ akua. Indo icio ikahera na igathenga. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga ithenge. Bwana asifiwe. Nĩ tũrĩmenya atĩrĩrĩ mahiũ rĩ
me maku ri ukoragwo na authority iriku ya ng'ombe ciaku na mugunda waku na migunda yaku na wathenga ri ithengaga niki ucio ni urutani ungi no cio reke inde mwire ni muri nengera kanyamu kanini getha ndimurute no ndimwendete ni muderi kana kuga ati ni mwathani arogocwo andu egukinya riu ndimwitie consultation Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke njokere kamũra-inĩ ka 46 nacio irumi icio ũkagwatwo nĩcio nĩ igatuĩka ũndũ wa kũmenyithania. Ũguo nĩ igatũma andũ mamenyage nĩ kĩmenyithia nĩ kĩhengere. Wona mũndũ akĩrĩa mũtu wa kilo 2 na kasuku ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩmenyithia, gĩkĩ nĩ kĩmũndũ kĩnene kĩrume. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai tũteithie. Ũguo irumi nĩ kĩmenyithia. Tareke tũmenye kĩmenyithia nĩ kĩ harĩ Danieli na harĩ kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Gĩa gũka kwa Mwathani. Ũguo na Jesũ tondũ aroka kũgĩra kanitha rĩ. Bwana asifiwe. Aragĩra kanitha nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩna kĩmenyithia. Andũ aya thĩ rĩ nĩ matukanire na irumi cia thĩ makĩaga gwathĩkĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ ritaje na makaruta cia maitho. Ngai arokegocwo. Bwana asifiwe. Ani acirika itũ nĩ andũ a magegania. Tondũ nĩ wega tũtaũkwo nĩ maũndũ maya. Na nĩ wega tũmanyite. Na haha rĩ rĩu haha nĩho gũcokia rũĩ mũkaro. Tiro kwĩna karangi karahakwo gũkũ nĩko karatũma iwe rĩngĩ tũkĩhaya. Rũĩ gũcokia mũkaro ti kũrĩa mbũri-inĩ cia gĩthaka na kũhakwo ta maitho. Na kũhakwo ta ndwara. Ndonire rĩu nginya atumia na anake na airĩtu anake arĩa matahikĩte rĩ na airĩtu arĩa matahikĩte rĩ na anake arĩa matahikanĩtie rĩ ndĩrareheirwo ndwara ciao ciĩkĩrĩtwo handũ. Na kaigĩrĩrwo igũrũ rĩa tawa. Andũ magongona marĩa mena mo na marĩa mararutĩrwo. Kĩu nĩ kĩrumi kĩngĩ. Atĩ tũrerirwo tũrere ndwara wona twarekanga twĩke atĩa. Andũ marutithĩtio magongona na andũ haha magetĩkĩra. Ona nĩ kũrĩ andũ amwe marĩ mabũrũri ma nanja twageririe gũkania makĩrega me bũrũri wa USA. Rĩu ningĩ aracokire gũkahũmĩte. Tweka ũguo rĩ my sister ũrĩa mũkũrũ na kairĩtu gake nĩ gũkua marakuire. Ngĩmwĩra Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora tondũ rĩu ũngĩgĩka atĩ. Mũndũ nĩ arehirwo moko-inĩ maku nĩ Ngai na nĩ ũramũgeria njĩra-inĩ ĩno agacoka agakwĩra ĩhĩ tũkũgerera njĩra ĩno. Ningĩ iyo mwanake witũ rĩ ndararĩ handũ no nĩ arambĩrĩirie kũnyitwo nĩ asima na nĩ ta aragũrũka. Rĩu tũmũgeretie thibitarĩ arararohetwo. Nĩ magongona mangĩ mũthire gwĩtukania namo. Nĩ kĩrumi nĩ kĩmenyithia gĩa atĩ nĩ moima njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai tũrotũteithia. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino. Rekei twathĩkĩre mũgambo wa Ngai na twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu twakinyia hama andũ a Ngai kũmenyithania na wa kũgegania harĩ ona harĩ njiaro ciaku tene na tene. Ke tuge ameni ona ko hatikĩandĩkĩtwo ameni. Rũciũ nĩ tũgathiĩ na mbere no nĩ tũgacokera hau 46. Ngai amũrathime na mweke wega. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku na nyendete Jesu Kristo na niĩ ndirĩ magongona ngũmũrutĩra mambũri athuri. Niĩ ndikũcokia rũĩ mũkaro. Ona gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Githiri na mũndũ akĩrũgama na kĩama gĩake akoiga sisi wote watu wa chama ya Jubilee twasema tuko nyuma yako. Na watu wa kĩgongona gĩa Theophilus gũtirĩ mũndũ kũruta magongona ma saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai amũrathime na mweke wega. Twĩ thĩinĩ wa Mahoya-ini ma Hwai-ini na njĩtagwo Bishop John Githiri. Twĩ live Theophilus TV. Twĩ live mwena-inĩ wa YouTube arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ arotũteithia mũno na tũrĩ live mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime na amũtũrie.
Ngai nĩ amũririkane wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo honokia nĩ ndatigana na wĩhia na mawaganu makwa thambia there ndikuna maathani maku 10 rĩngĩ nĩ ngũrũmĩrĩra njĩra ciaku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya wahonokia na moimbũra na tũnua twa mũigana matigana na mawĩhia na mawaganu mao na moiga Jesũ nĩ mwathani marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere Roho Mũtheru wa Ngai nĩ agĩe igũrũ rĩao nĩgetha marute na matungate na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Namba citũ cia thimũ nĩ icio 0720 44 34 64 0721 237 982 nayo ĩmwe no cio ngĩti namba ya SMS tũtirĩ tũrathondeka namba ya SMS no nayo ĩgĩthondekwo na nĩ pay bill namba itũ 41981 ũngĩkorwo no wĩrutanĩrie na wenda kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ndũkũrio nĩ mũndũ na tũtiraga kĩrĩa ũngĩtũma tũtiraga watũma milioni 10 tũtiraga na watũma ciringi 5 tũtiraga no wona rĩu hatirĩ handũ rebota angĩiganĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen. Tutikionanei mũthenya wa rũciũ thaa 9 nginya thinacara tũkĩnyitanĩra hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru live Theophilus TV live mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa fan page. Tũcoke ningĩ no tũkanyitanĩra rũciũ hwai-inĩ thaa 1:30 nĩgetha tũthome kamũra-inĩ gaka ka 46 wega mwathani arogocwo mũkanyitanĩra na Bishop John Githiri thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwai-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye and good night. Tuyete mũremi wa maũndũ maingĩ Njohi-ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria Roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramatharia akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ Korwo ndĩmoĩ merire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana
macio matuine naria mamenete roho makahea kinya tene aria baba muria oro na ireto baba muria gana cia ngenge aria baba muria oro na ireto baba muria gana cia ngenge